Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũrehete hamwe atumia atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte oro ũndũ ũmwe na arũme. Wabici ya kũrũĩrĩra na kũgitĩra ihoto cia atumia na ciana rungu rwa wabici ya president ĩkĩrugũria mũbango mwerũ wa kũgitĩra ihoto cia atumia. Kwa ihinda atumia makoretwo magĩtũngio ngero itiganĩte na makĩria airitu anini kũragwo, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku atumia 97 nĩo moragĩtwo. Mũtari wa president harĩ maũndũ ma atumia Harriet Chigai akiuga nĩ ihinda bũrũri wethe kĩhonia gĩa gũtũra. We are all fully aware of what is happening in the country, in particular gender-based violence and discrimination. GBV against women and children is on a rise. Women have been violated, discriminated against. The cases of violence against children, teenage pregnancies, early marriages, and neglect are some of the issues that we are faced with. If we do not collectively address them, the country's economy will forever remain unstable. How do we get our women and children to safe spaces? This is a conversation we need to have. Mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri Ambassador Monica Juma augĩte ũgitĩri wa atumia na ciana nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo, kuona nĩo makoretwo magĩtũngio ngero makĩria. Akiuga atumia nĩ marĩkuruhanagio ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Do you station the protection officers for women in terms of reporting? That becomes a very important implementation point going forward. Just for your information, we are going to be deploying a woman SWAT team into Haiti. Why are we doing this? Because we know that there is a degree of sensibility to security when it is delivered by the woman. But I am doing something else. We want to deliver the message to the women of Haiti and the girls in Haiti that there it is possible. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Bosholei augĩte nĩ kĩeha kuona ũrĩa sekta-inĩ ya mathako ateng'eri a airitu makoretwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ coaches yao, kũrĩa thutha wa kũhotana ngoga na mbeca mahenya-inĩ coaches yao macokaga kũmatua atumia ao, akiuga gũkũ nĩ kwagarara ihoto ciao. What happens to our women athletes is horrifying. What happens is we have coaches who are husbands and boyfriends, and then they coach, maybe they have about 5 girls that they are dating, whom they are also coaching, and whoever wins the Olympics, that becomes the wife. And that's why you will find there's been quite a few marriages in Uasin Gishu immediately after the Olympics. All those girls have been married just because now they have money. Oho atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũkinyanĩria watho wa maiganania na oho kũhũra atumia njeki maũndũ-inĩ marĩa mareka matiganĩte. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũgitĩra ihoto cia atumia na kũng'ethanĩra na njũragano iria ikoretwo igĩtũngia atumia na airitu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.